Ginya ari wabia kora ligara tukambia kuinia kamutu ogu twina aliria ni washa kielectives na ile na wali dope ile ukiona eni ginya ile no mundu gwitwo liria ni ndio ai kuniguo kameme kwa horo nyimbo tha kogu hizo ginya hizo iletwo hani hani ni roka iri tukarageta kore Zuchu mundu aigite kido kigo kire ko ikainde South Africa Tanzania hana iria githungu no ndegwire mero mba gucoka guthoma na githungu nao yes ona matiratigithirio ni tondu riu ndoi nao me cigo ingi mahuthagira uigua ati coga wangu no kana guku kamenyo cio ithuĩ tukauga nĩ irumi kwao nĩ mũrata rĩu maũndũ mangĩ magĩtwo teacher yes rĩu kuona gĩcweri kĩao nĩ kĩa igũrũ gĩcweri na matigĩhota kwaria gĩkũyũ tondũ rĩu kĩa gĩcweri nĩkĩo rĩu ona tarĩ wangĩũka Mũtanzania yes tokere na mtu mutigia afurutite to tari ngiambia gukwira atiriri ndwireragira rukoine nginyeka kuirana kaiho kajaga ngiatiga ko ugithinjo la oe kuga we mwega ndi mwega ndathie mucie ni ndainuka ni oe riu tu ni oe no wona ithie twathie kwao to ni tugithia kuria Madodoma Marusari ko uguo tuthia tukaria no githweri giki riu kira riu na ithie tuwi no he ithweri ngi macoka na uri makaria tugatigwo twikite aja tumakite tukihangite ni ani ukina kio wakinya ni githweri andu acio me githweri kiega yes alafu ingine tamu sana na ikia ko mewendo a Tanzania titakurongoreria bia tu ikimoko bane niko rongoreirie kahiu nimakuragia maiga ati kaba kurira mazinde zini ukira urako kwitwa maithikire no kure maiga no kure ada idio ndamenyele kaput ono maegeza ni rado andu mathukanagiria ku social media kuri kwa andu mathukanagiria kinya kaire tukarari kega ona kareciretie kwambiriria humble gati haria the mambanirie na mundu mambatanie acoka ri waigua uguo ri akambiriria na kure iguru na maundu maria marario na andu mahinguritie maitho karigo karinya mbura wanyu yes wario uguo social media ona post yake ni ukamaka kana kehojo yes mwanake wa uko iguru ngugi Karanja MC kiboje na tukondaga ututaririe utwire kuma higo wa hikari maundu maria ucemanitie na kana muthuri waku ngiuga atiriri karigwo karinya mbura cio uyu wanyu ona wathikiri ona ukimuragira kumuaira ano akaigerera Kamau muno we nawe agoka kwenda guagia akiri ni mahaudie nde muthambie ni magothie ko muthambia ogwo niguo ngwendaga ona kaithe tigwa njekanirie wendo ngemenya ruo rũrĩa in my heart nice you don't know in fact kone dayo time kidogo niko ikone anyongerera ni akaigwa raigia mucinira mbica na kono mo onge agucinire mbica wakiroka aruma rukanagiria nginya kaigwa maundu ukaigwa ono ucio ukwaragiririo kariga goka interview ma yake exactly and when you go across the borders yes ukaraga ati kundu kou heshima ndiurite ogwo toria yurite guku asa tigantaru marabio na ukihinguka wakimenya the wheels and the cogs of love yes are moved by money, dollars. Yes. Cash. Kama una keshi, kama una pesa, nenda kwa mama yako mwambie unataka kupendwa na mtu mwenye hana pesa. Karito hano tukiugia tiga tukiugia. Mathiete wega na waginya ko ina maina maundu very sensible. Titaye barababa. Ndagwe barababa, anaita kwa barambamba. Aideta rubareto atinataka kunyonywa. Corona is serious. And the one gospel. The number one in New Zealand.
Ndio la bebo. Aroka kila marigo. Sasa ndia mono gugari. Waka yake ya za jokas. Ndio kona content. By the way Kenya basi osi otheri. Ono kono wendo maraindira wendo no igwa hena kindu maroiga. Undu marauga. Na akono rwimbo na ga story. Dobora story line. Ya uko gwitu ri. Agwa studio. Bua kayo kitu on. Akagwa kiru kia mbere. Ate we ukena hiki. Nira ndiroka na bia. Legile mpaka te. Rone rwimbo. Okole kana arare na script aradeketa either thimo-ini kana iratathi arogamire na riogo microphone-ini akina ari nayo ithia tinagari ari nayo nayo ndio content kana ule waguthi kwira producer habia nyamu weka on ikitu weka ikitu on go na rigi or even the Nigerians made a very good content when it comes to matters love and their music na niko na kaigine ile ya play ukaigo na heko Kenya waya aitu maranegenete muno ti nyimbo cia Nigeria citikite over itige akuhurwo tondu wa riri agikorwo twete mutindo uria wainitwo ni andu metagwo kiria ri ati metagwo ati tuendelea matusiendelea kleptomania ni ala maina wao mali anyasisi kale amali groove ine ni akria zio ati wengi ati kuna MC wamesema lyrics zetu ni cha uchafu na magala kama mabuzi magala kama mabuzi wale ugari mwatiriri ndio boy ati nani kali kati ya Man U na Arsenal ule ati ni rwimbo content okay content ni kahejiwe muno ni kaheju tikindo ukikara thi ku analyze muno na kwa no ni gukire andu makinaga ta South Soul Kering we've got Kenyans who are making good music no ukirigithania uingiri wa nyimbo na ile irainwo no urigithania na cia kuria na guku ri turi amocu muno content wise ri beat ni sawa beat ikoragwo sawa tondu ona hari ngira ino tha icio na nie ndimenyaga ndiguaga riu akore ciari kunie ndiciguaga kira irauga ndungimenya tondu magicoka matugania na ciengira mara nyamano metaga gegeton riu ni ukurira na kugira kuu gatagati ngicinago ni udi etagwo udi wa Muranga odi etagwo udi wa Muranga kana udi wa Muranga gani odi wa Muranga ukithikiriria mwena mutumia waku hau ni mukuremwo Diero ake yuko kiria YouTube ikoragwo ko ni gegetoni icio na igicinagwo ni kamwana kage na uona na mundu riu kamwana kage getagwo ria getagwo thaka mwana kautirio mio yukani uko gaka ni ithitiko kaine ta sipagwigwi acha ataine ta sipagwigwi kaine ta ke mainite na kamaru mari gete korabo kama eka boro akoro rwale famous muno trio mio kare rwimbo aithite no irwo ni DJ ria gukwira tondu ria nicio ni cia remire riu ni wangi nyimbo icio cheza kama wewe riu ngigwa maria kundu maigaga kou ati ukinyonga usinyonge sana wewe ndio amenya kunyonga niki wewe ciana mundu wacurio muti iguru athie kuita ajururio utapata maskuipe wana mutheri adagora dicio ri gurenda thie kazi yende cigue logera time wewe time ndio kwa ore rari kukaigera ku ma YouTube wathikagiriria kira kirathie na mbere aruko no kurimenyera bururi urorete ku tondu kiriona ciana hau na nicio maraina na nicio maraigua maraina ni ukigwa kamenya nigetha ukigwa mwana wangu akaina rwimbo mukumwira wewe rwimbo ni wa saitani iyo song ni ya shetani usipe huku
Toru Gadi kana na kade wa jeri ni na ediga dege. Kana mutara tara ile tora na bururi. Ya utimona na ri. Tora na bururi. Ega dokimenye nete kurathie na mbere. Tondu ringi na ringi gwiraga there are so many voices. Yes. That your children, your kids would listen to. Ongekorwo wendo kuma guide. Kwina migambo mingi muno maiguaga. Na etiari by the ona kuheana uhoro gugukira. Nginya nyimbo ta icio. Etiari. Ta nyimbo iria cinagwo riu guku bururi-ini wa Kenya. They glorify two things. Mostly by the way. Ona ndeke ndimete maundu matatu. Wa mbere ni gwikara kia free life. Yes. That is one thing. Secondly is sex. Na thirdly ni drugs. Yes. Maundu macio matatu. Tondu wagitukania kidukuru na ore makeragi horo wa njohi na ndwiri. Those are drugs. Yes. Those are the three things that are being glorified. No riwe wathikiriria gathe wa njeri ri. Ndukamenya ciana ciaku iraigua ki. Ndigwa wajo kana fight. Wikuo muno toria wari kuo tene. Aca kiru kire mundu andu ungigwa mundu ekaga ri ni kuigwa ati auma hau ri hena andu maramurumiriire maramumire thutha auma no ti ati gukomithio tene Kiambu Road ri ona he mundu ainiritie andu rumbo rwa mugithi makeina rumbo ati mugithi uyu ni uthie na mbere wathondekwo raima uguo ri amerire ati mugithi uyu ni umenja ukiuma ugithie githaka wathire githaka mamorirwo ameria mugithi uyu ni uthie na nja makiuma macomokeria macomokire ri magorie mundu wa mahutagi uguo akimeraga tucoke na mutigakire okeinaga we mumurikithiria wike 47 acio matiari na itheru acio no maiyaga na wike 47 imagine uthite kuiya kirabu na wike 47 na murebi ubatara kumwira no nguguthe we igira rungu rwa metha no hiko kuna kugutiana ukuriha thimu akiria kuriha na thimu acha gutira cia kuria na thimu ko andu makuaga kesi na iko kwari na mbia kahiu kari kuwa na mbia ona timbia sa kwari pesa ciari na value yes ciari na value yes there was a lot I'm telling you andu ni makomithitio ona sima mani ndo ile kwari na turafu toka huko thindi ona kasalani hario kamwejo ka makomithitio turafu toka huko thindi ate estate ate ka estate kama atari ka andu aingi ndiete muno ni andu twendi togureka nguire woka mrango gacokio wako acokagira mugakira o mundu mau kunyuagira tuindo twakio ku ucio niwe wamwitaga man's best friend ajange maradi mwonaga ngiuma kahuraga thimu mukaborwo wega hora mukirite na macoka makorira na kuukigwa morira andu maine ucoka kwira andu atiriri the following day igi ndakureka kuria niki itana gikunyita ukaiga ona ninde ndacokia raini ndina gatururu gatitho gatururu hindi iyo ona gatithimu tuge ndu getwetagwo hindi iyo nitwo twari tuingi ni wagikorwo ati ndakorwo ndathi nyuma taoni by the way iri ndakorwo ndacokia raini kari ki tutiragikirwo ati ni anake maratukorire haria hanai niho maratukomithirie maratukomithia reke ngwire wira uria maturutĩire ni andu wake mbiri ni ariraga nĩguo akiumwo nĩ ngoro akomete aumagwo nĩ ngoro rungu rwa metha ukaigua tondũ nĩ mwaire inyuothe rĩ tondũ tũrabu tũu tũnyuo nĩ andũ mwaire ndũrĩ tũhũmpambo ukaigua atĩrĩrĩ akangwĩre ũrĩa tuanetio hwaĩ ona ndiĩ kana nĩ ngariganĩrwo ndiĩ kana nĩ ngariganĩrwo na nĩwona kanua karĩa korĩa kamo Ngai kanua kau ikaikagia hau kau nĩ kangĩramwagithirie hwaĩ tondũ ararĩ mũrĩu korwo gũkomwaragia ndurare kwani we ni nani arahũrirwo gĩtende kĩa mũcinga araingĩra kaunta-inĩ mararĩ na AK Pele kuri andu mokaga macokagiria andu othe marĩ o kĩrabu ndangĩroragirwo ira
Ndamenya nagia nia rira guthirwo na mucikariro akirire guthirwo na eka imote semenya na ingirira kaunta-ini kwaraugagira arariragira kwari kuri kweyo kwari kuri kuria rungai kuo mundu gwitwo Newton Karish arega ni kwerirwo athake Muthoni Kibagio muico akirikia ri aiga to ni marutithirio nguo ri nguo iria irukire nacio ri imwe ndiari ya gatagati ka nguo ciake aginya mucii uthikwambia ku explain na mutumia oni irukire na thong ndio harukirie omeru nguo na leo ndio tendo kiamba gwiciria hakiri ciaku ni ati ogwika tondu hakiri ciaku koinaina korora inaina ni ugwikira ukomanya nginya ukimenya nguo yaku ni gukua gari gukua wekira thongwe ojo kanyoke mucii wewe uraigwa wi sawa yo menyera na kou kinya mucii mutumia kumu explain na nyita ne meizie mukorire ri orake mu explain kaya andu arakemiona arakemionera ko waro kiruta nguo gikome kiruta nguo gikome kwa ruto igurite wakitie thitima atiri uruite na mikora kana semarithie na mikora karute nguo akitie thitima atari uingire mirikitire na kigurupuki kaho iratu enda kuingira iratu ingia aigaga tondu ni marutithirio nguo aria meruo mundu ere nguo yake aino karire athire rora ri iyo ni onire moti ya mundurume akiona hai gaka ri akona mundu no acinire ogacomire gaka onu macio mathiete riu thaici ona ũngĩigua atĩ handũ andũ nĩ marekire atĩrĩ nĩ maraunanĩirwo rĩ kaingĩ na kaingĩ ĩkoragwo ĩ business rival ona kĩrĩa ũkoraga kũndũ kũingĩ ũiguaga rĩrĩ atĩ nĩ kũraingĩrirwo kwahingwo na kũraiywo njohi ciothe kwahingwo nĩo maita maingĩ ũkoraga nĩ business rival timũ ici atĩ umĩte na kuga kũhĩtũkaga akora atĩ hau nĩ harĩ kĩrabu ĩciria maingĩ ndwĩna andũ nĩ magĩire mĩcinga mũno rĩu ona tũmĩci tũu nĩ twĩtigĩraga ndĩ wahota kũingĩra kĩrabu-inĩ ũyũ wathiĩ gũkomithia andũ ũkĩra mũndũ ngorareni hapa rĩ mũhũrwo rithathi nyuothe kũu aingĩra na kũu rungu rĩ arute mũcinga akũrathe thĩ nũkuona tene rĩu thĩna nĩ atĩ bunduki gũkĩona yakĩrĩ thĩna mũnene no ũkorwo nĩ mũthigari thaici bunduki ikoragwo nginya estate nyingĩ mũno nginya estate tena kũmĩona rĩ ũhoro wĩ na arĩa mararĩ nacio rĩ nginya mũno magũigua atĩ mũndũ ekũnyua atĩ estate arĩa mararĩ nacio hingo ĩyo nĩ andũ manyua rĩu mĩkawa ĩno mĩnene thaici ikoragwo nginya na andũ a haru ũrigagwo macirutire kũ karigwo na nĩkĩ arangagĩra nayo enaki nakĩra kĩnayo na ndio buroti cia gũkombora rĩgia kũrũ estate-inĩ nĩ ũramũkora kwĩna andũ nĩ aingĩ menacio na nĩ harari by the way nĩ harari na he kĩrĩ gwagĩũkia nginya rĩu tũnini ndwĩtiĩrĩa tene atĩ mũndũ abataraga gwĩkĩra igoti inene nĩgetha ĩtige kumĩra na gũkũ igũrũ mundu kibande nakio wa thirikari na iguru riothe ni ati ena marua ena kila kindu no iguru ria mothe ni ati tiwe mwene broti Corona Land Road it happens ogwo tondu tu tuthiete tuthirite twakira twakũigua atĩ mũke mũkomithio thĩ rĩ lazima manire zima mani ndiko ici ni kwani na gacimbe igiri utaiguite andu ni makomithio utaiguite mundu wa kuhurira wayurare ku tukiuragwo ye daima hau kana pere ndĩreciria atĩrĩrĩ ndaigua nyingĩre hana tondu ndaiguire ndĩndigĩtie kidogo o kũingĩra ũguo ũndũ ndaingĩra ona itareheirwo ndikaire metha-inĩ njetereire rĩ ndaigua mũrango wahingwo na twetwo dog mũndũ akome mũndũ wothe akome rungu rwa metha ndĩrirĩte ndaingĩragia kĩna ndĩranyuĩte inya
Rangere ere atirikira ringo igwa handu harahanite no wendo ndurari hau na kaingira kaundu kau nikakoragirira andu aya a club hopping. Yes mundu aumite arauga ati arikiririe acio nio makoyaga uhoro na twatigana twatigana nona wainuka wanja no wainuka wewe mundu akuria ati no uria bangi enungaga ni ndamenyire ira nengujetie ira acio matirendaga itheru kamuria aria maratoiyaga mairwo yororia katurairwo ona raini ndakire raini ndo ndatunya mama thimu ndina kamurika mwizi na tonge raini ndatunya mama thimu. It used to happen, I'm telling you. The DJ Giant 254. I'm telling you. Kijana kukonda huyu. Kutoka huko Kigumo. Huyu giant wetu hakuna mahali tunaweza mpeana. Mundu oke nyitiriri huyu ri. Ela wira wakuruta. Imagine umpake nyitana na Muthoni. Toma makigore ukemahe ogitanda kia muthenya wo hikire. Yaguteithia ngwire. Ngigweta ru giant ndahikitie Muthoni ri. Nie no kurutira ndimahega irio o muthenya ingegeragira hao ngitigaga indo iria mekuria muthenya ucio na rucio taguo noke nginya ciana ici citũ nĩ ciatuĩka ũndũ aya twagitanda aciari makimaha gitanda muthenya wa ikiri mamahe tutanda twa cukuru karakara cukuru kamugondoro karagoe ka inji ithatu na nĩ giant ari kurugira na wira we kuna kazi na kwa ni araigwa mutumia ahika mwaka umugithira ri andu akwa muthuri mambagiria ma sister make no kamundu taga no kanore omake koka hija ni kwa gala wa ngoro metabolism gako ina problem kuri andu by the maikanagia kuri mugatenu na kahwa hoi kuri andu maikanagia by the life changes by the yes true iyo akoraga mundu ucio ni acenjia iyo akora mundu ucio ni ikara wega mundu rari muraihu agakuheha exactly yes thia by the way o taru angihuria wega ri ne utuika giant yes otha ico tingio hatire ona gugikio maiga tutinge muneana ata guthie kuikia athie na iga gugikio maiga tutinge muneana oyo giant ito iga gathie na ri wajira kwa taru ne uriro umu kwa sababu ya ira yaura giant ito ndangioka no koro by the way giant ito ndangireo atwaritwo ni Maria macio ma Nairobi macio iyo yaura ndona gakari aria banga-inĩ rĩ gakari ndona gatware nĩ maĩ aiko kari nĩ rathiĩ rĩ mwanake ũyũ witũ ĩna kilo 43.7 ĩthiĩte wega nyakinyatie 43 ĩna 43.7 ena nguo no nginya wĩkĩre ena nguo iratũ nĩ timbarandi iratũ nĩ timbarandi koguo kĩratũ kĩo kĩnyoe kĩna kiro ndũkamaka mwanake na ithuĩ twarĩ ũguo ona ithuĩ tũgĩũka Nairobi ona ũkiumia nda ndũmenyaga mũndũ ambagĩria ũmenyaga nĩ ũranora wambia kwaga mũkonyo no thaa ici nĩcio nĩ wonaga mũkonyo waku wambagĩria gũcoka na kũu thĩinĩ ũkarigwo atangĩenda kuona mũkonyo no ehũrire mbica nĩgetha rĩu aũrore na nĩ kuona harĩa warĩ kuona harĩa wakoragwo tondũ Rani wakwa ndio la mwitojere kuona mwakona mukonyo mundu ariganirwo ni coka ni ngona cio mukonyo au ni kamuthongori mbakeho karima kage ikara nyamu orithiri wa nyamu wa polini gayo gagikara yo goke au Rani gwatiriri aiko ndijikagia kara mukonyo ino wakwa ngaigua hari ukinyite ri ya ndu ta wa kava Akiria stro. Acio ake no athimire na stro. Kuhutia igwe hari ori.
agaikia straw agatigia straw la gukoja agatigara nini wale anyite no kenda kuthambia wega ri no ohereire kanyamu gatambaya haha kire-ini straw-ini nigetha kumunya mukonyore nayarumira ndacomoka mukonyo ndimenya witigagira niki nducomokaga no kuri wina kinyamu kiria gigitagwo gikonyo ndwihe gikonyo na athuri kaingĩ onacio me gikonyo na maumia ndari nigithiaga githirite by the way nigithiraga ndimenyaga ni ati no giatumia ringi mundu riria atuika nio handa ri kiao ni kumiraga ndwiyo riu ni nda tukunora there is a difference gikonyo na ni hari ri mukonyo gikonyo rikio gikoragwo gicomokete iko kiana gakuniko karia kari ga three top ga tene irwa atukana nikule kuya kokire tukire iwa tunaga tiri dagitari makurenga na haraka mwaka wetu raidari cukuru tondu hingo miaka itu andu makirwaga murimu wakwa cia kori riu mundu ni wakora mundu ahinjite agacoka akaumia gata na gikonyo gikauma piu no kungi guothe ni guceke biu baile no gikonyo kinja no nyana kaicio baile wiciari na gikonyo ciocokaga ikendwo ni ahingi ndimenyaga ndirahota ku understand yo muthi uyu iyo kana girana regere na attraction yari yo iguru muno ahikia ro na mole magwo by the way ni ukumariria ri andu cio mena ikonyo wako marugamite na mufariti-ini kimuhe mbuthi na gikonyo giake ni akiura wega itikite guitika umuthi na kura gwitu ni giaura umuthi na gwitu ni urite umuthi ndwine ha especially thiini wa nyamu no twitagite ko metropolitan gwicia ni urite kundu kuingi muno burere ya Thanda na Nairobi na Kiambu ni rairagwo ya come and see na barabara ino itu twitaga Thika super highway ni undu wa drainage ringi gukorwo ati ni kora ikarite gutaurite mbura nene ri China no kundu mathia makihataga tutiri magacoka magatuiga miena-ini na tukuni na tunyamu na tumiuko ndirakwira reke ngwire barabara iyo tondu nyuma kuo ri it's not a joke ndakwa ndona gakari kahaba-ngai-ini kuma hatwetaga Jubilee House ri guikuruka uguo haria kianda ri gakari kaharurukio hau munyakate ni undu ni kagitirwo kuma area ya service ri ni kagitirwo ni tukiria uthie na mai otherwise gatugaga ni wega mbura yurite January niratuonereria atiriri Ngai ario gite-ini na ona tungiaga guteithikira andu-ini ri ni tuguteithikira ki Ngai-ini ati ona andu mangiraga na kiria tubataire Ngai nake na njira gwika atia ya gututeithia na gutunengera tondu ta riu by the way ri mbura iyo ni gathara gothe karatuitwo handu ri ni gegukunuka ni karahuka tubebe turatigitie nigetha tuyurie wega ri ni tukuiyuria wega biu mundu na tumatharu ahandite hake njari tuguthunduka wega muno wega biu akiragia kaida roragia no kwaroragia mai riu ri kana kuhura makanju ka guguthie nako ni wona nake Ngai akionania koguo ri reke tuge mari mbura matiuraga na iguru ria mothe ni ati no ngatho tugucokia yo no ko ni ju andu aria mena Nairobi mekuragia inanyesha nini Ora ngwira Nairobi na ndendaga ojoro kona mekanyi ndawa mekanyi kana mekanye eni kana mawenjes eni mai makaingira ku thiini ukona riu na atumia ingi riu Nairobi mona manyitete iratu mathiete uguo maguru matheri kate ukikiuneka wina mekanye iyo andu hau ni kezo andu ramenya nginya haria urakinya ni urakinya kiri barabara cio ni ciarahite wega no ni no kuri gicoka gukihingo kiro mbura ari ona ndigugite ta he mundu kwaritie uhoro wayo andu aya maragia uhoro wa riera ira ni maraugite ni gukorwo na riũa inene muno mahinda-ini maya no matiragwetete uhoro wa mbura maraugite andu meharirie uhoro wa riũa inene muno nake Ngai no ahuthagira hiũ nduhu guconorithia iria njugi